Niwe niki kiria guthi guku mwena-ini ya mapocho pocho onko ni guthondeka pirau na sturu ati niwe riu ri ndakirokire kurugira andu okira kiroko ahariria wega kambiriria na kachumbari nginya cabaci ati no kuruga kuu na riu kundu kuu ri guguthinjitwo ng'ondu ng'ondu gwathinjwo ng'ondu wathinjwo ng'ondu riu thina uria uriho munene ni riri tata uyu wao ri araiga ni kuruga pirau na ni ukinye pirau ti mundu wothe urugaga to ni wikagira nginya ungia recipe wikire tunyamu tiu twikagirwo kuu ri tubithari tuu ri ni urugaga neka nginya gucenjia kara agiukira na akiruga aruga ri pastori ndireheria nyamu icio aruga aukira kiroko na hariria pirau ekira macara na ki acoka akiuga ni ekwenda gutinirio kanyama ka ng'ondu haria nigetha atukani na pirau nigetha niona pirau nikiro kanyama gakaira gitete amenye tata ucio igaga atekite kitari marabatio mumwe kandara thiftari ke mathukiire tata onda kirugia ruga uria gutabatie ndungitukania pirau na ng'ondu ndungitukania pirau na ng'ondu ucoke ati hau uguo ucoke wikire nyamu icio cia kuruga pirau icio ekira uru akiria ucio ni ugwati riu urariganire mundu umwe wa family ukaiguaga ndayagamba ukaigua ndayagamba nume tata ucio ekite kitari aramerite ekumaru negukirite tene kethamithĩirie kitari muciĩ egukirite tene amaharirie atukania indo uru nona riu ikiheire tene gwagituika andu mariaga bakaire nyama ciikite atia no menye riu menye mburi tondu giguthinjagwo tene ri megukite na makamba kuria cia thinji tunyama turia riu kuguria marire pirau ri yathie ujugu nyamuthuka akwira kuu mararuma ta nduthi riu akioro mararaini marite maigite fomu ukaiga ati mami ndumange awenda konda ingira thiĩ kwa Wacira ndigua tata Wanjira niki ungigiuka kuruganiria andu mairio mahana uguo tiramoria atiri rupira mraiga ni thuku to ni njekirire ndimu ewe guthondekete gacumbari agatukania nginya na marigo coke unjire muciu na nginya ewe kuma nginya no curu wa mugagato ibatie kutunjwo riri mamura Kamau certificate of practice na wana Nairobi ona niguo andigiria kaikara Nairobi ko okire kuruta athire attachment kwao abo gwanja na 50 wandu